Francis Mwangi aracakaya ikuo igiri kia ithe Peter Chege na gukawe aria marathireire mutino-ini wa mwaki itũra-ini ria Subuku Njoro utuko wa gatano. Ethikeire roreire iria irari nyumba yao iria kuratuika iramundirio mwaki ni ithe mumuciari gukirikana ithe akoretwo na thina wa meciria. No baada dakika nini ni ndirathire gucaria sapa ya guka no gucoka ndirakorire mzee ndiramucaria mwana ikarite haria ndamuria kwina uru ndanajariria kwina uru aca gutire na uru turuge ki ndamura turuge turaikara hau turona news ya thaa 3 turajirie kuna thaa 2 kumkumbagia turona thaa 3 ararakara uri mwarauga ni ndarega ndamuria muraria nao riu ndirakira ndirameno maundu ma muci ndirekirira njeterere no baada ya mzee araigire bedroom na ni ndirakorwo ndi munogu ndirahuruka gite-ini ndirakoma no daikani ndiracokire kuona mwaki. Alianza kuweka moto kwa rumu yake, aliwakisha moto na Francis akajaribu kuokoa mzee babu yake ambaye anaitwa Robert Mwangi kutoka kwa hiyo moto, lakini baba yake Peter Mwangi akajaribu kumshtua na soka akatoroka akaenda kuita watu ya jirani wasaidia. Andu aria mariganitie na family ino marahotire tu kuhonokia indo nini kuma iria irari nyumba-ini ino ya rumu 4. Ni ndi wa mbere ngihituka bara-ini niguo ndiraiguire mbu gukinya haha niguo ndionia muripoko munene wa mwaki ndi ndirakinyire ho ndakora waya imwe ya thitima niyo ihite yothe. Ningi ngithiro ndamakora marugamite hari ithabirithi ndarari handu yani ndaronanagia ndarari handu yani ungeugia ati ni arari handu ithe turathi na ciana ciakwa kuga ni twarikia kuria guthi torori nigo ndiraiguira ti mwaki ndaigua ni mwaki ri ndauga niku nderwo ni guku ndiramaka tondu ndaronanagia niguo gutire kindu turahotire kuhonokia tika nyumba irari kuraihu na mwaki yo niyo turahotire kuhonokia turaruta ite na metha na indo cia gukomera turaciga kando. Mere ya athuri acio eri itwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya University ya Egerton. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Helen Maina.